kahũa gĩthĩinĩ kĩa Mũkengeria Gabere Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na kwaga mũndũ wa kũmarũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ya Society ya kahũa ya Kabere, makiuga manyitithanĩtio na gĩthĩi gĩa Kĩangothe na mũndũ ũrĩa mahetwo ndakoretwo akĩmateithia na kwarĩrĩria mabata mao. Mita mingi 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 mita makiria mita matatu maka matwĩra nĩtũkwĩra solution ya andũ ũyũ wanyu magira uguo tutiramwenda akorwo na gĩthĩi gĩake no gũtiguo aratwĩkĩra. Hete Society no kiumia kĩmwe korwo ĩmahete rũtha rwa gũthura mũndũ ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra na kwaga ũguo matigũkorwo makĩendia kahũa kao na matigwĩtĩkĩra kahũa kao kwendio kuma gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Kahũa gitũ twareta thĩinĩ wa thĩinĩ wa factory ĩno itũ tũtimenyaga ona kũrĩa gatwaragwo kwa mira, tũtimenyaga kendagio nakũ. Ũndũ ũcio rĩu ũgeka atĩ ũgatũrakaria, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha tũgĩe na mũkamĩtĩ witũ ũrĩa tũkoragia ciũria, ũrĩa tũrĩmũragia kahũa gitũ ũrĩa karathi, tondũ ũrĩa akoretwo agĩtũrũgamĩrĩra kuma Kĩangothe ona ũrĩa tũcokagĩria ciũria citũ kana agatwĩra ũrĩa kahũa gitũ kathiaga na mbere. Hĩndĩ ya mũcemanio na arũgamĩrĩri a Society, arĩmi aya mahinyĩrĩirio kũmũrũrũka na gũtiganĩria mũcemanio ũyũ makiuga nĩ marakungio wara ũrũgamĩrĩri-inĩ wa Society ĩno. Twathikĩrĩria mararia ĩ cooperative mwena wao twagĩrĩire kwaria ndaratũthikĩrĩria tũthirũkia gũthirũkia gũthirũkia tũkĩmenyaga wega atĩrĩrĩ atĩ bylaw ici maragweta nĩ invalid. Akorwo constitution ĩracenjua ĩgekwo amendment no bylaw ĩtangĩkwa. Gĩthĩi gĩkĩ gĩa kahũa kĩa Mũkengeria gĩkoretwo kĩnyitithanĩtio na gĩthĩi gĩa Kangothe harĩ ũrũgamĩrĩri Society-inĩ ya Kabere, ũndũ ũrĩa arĩmi aya mareganĩte naguo makiuga ũũ nĩ mũgarũ kuona nĩ mongereire kiro cia kahũa ona gũkĩra ithĩi iria ingĩ ciĩrũgamĩrĩire. Matongoretio nĩ James Mathenge ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa gĩthĩi-inĩ gĩkĩ, mugĩte nĩ marakungio wara kuona mũndũ ũrĩa maheirwo arũgamĩrĩre kuma gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩangothe ndakoretwo akĩmatetera kuona ona gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kangothe arĩmi nĩ makoretwo makĩrĩhwo wega kumakĩra. Rĩrĩa rĩti kuma cia kahũa kĩthĩi tũbakanĩte na kĩaba gĩtagwo Kĩangothe ũgakora nĩ kĩratũcinda na kĩra na mbeca makĩria ciringi ta 20 na ũngĩona kahũa ke zoni ĩmwe kĩthĩi gĩkĩmũcinda na kira na mbeca ta ciringi 20 nĩ kuga kira nĩ kuga kuona kaũndũ gakoretwo gakĩthio na mbere gagĩkwa kana ithuĩ tũtaramenya. Peter Mũriũki bundi ũrĩa nĩ mũrĩmi gĩthĩi-inĩ gĩkĩ augĩte rĩu nĩ mahete Society ĩno mũkana wa thikũ 7 cia gwĩtĩkĩra arĩmi gũkorwo na mũrũgamĩrĩri wao, kwaga ũguo nĩ mekũrũrũngana rĩngĩ na kũgirio kwendio gwa kahũa karĩa karĩ gĩthĩi-inĩ gĩkĩ kĩa Mũkengeria. Tondu gĩthĩi gĩkĩ gĩkoretwo kĩgwatanĩtio na gĩthĩi kĩa Barũgongo gĩtagwo gĩa Kĩangothe na rĩu production itũ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno, nĩ tũkera kamĩtĩ ĩrĩa tũkoretwo nayo ĩtũbe mũkamĩtĩ no namo nĩ makorwo marega. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u.